Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe, na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Na mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ kũrokire ndeto cia kĩeha iria imakirie andũ aingĩ na ciamakora na kĩmako thutha wa gũtuĩka atĩ mũruti ũmwe wa Royal Media Services ĩrĩa ĩkoragwo na Citizen TV na Inooro TV atĩ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Kũratuĩka mũruti ũyũ wa wĩra ũrĩa warutaga thĩinĩ wa Citizen TV arĩ ta video editor na wa graphic akorirwo nyũmba gwake ahurũkĩire kuo. Ũrĩa ũrerĩkana rĩtwa aretagwo Cliff Moses. Cliff Moses ona gũtuĩka nĩ aroneka ta arageragĩra kahinda karitũ ka mũtũrĩre wake, kuona thikũ nini hĩtũku nĩ arekĩrĩte ga video thĩinĩ wa TikTok yake na agakorwo akĩoneka arĩ mũndũ wĩna meciria maingĩ. Ona gũtuĩka ndanatiga ndũmĩrĩri ya kuga kĩrĩa gĩtũmĩte ahurũke, na ningĩ ona arĩa moire mwĩrĩ wake matinatuĩka a kũrekereria ndũmĩrĩri, na nĩgetha matarĩrie hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩmũrĩire, no andũ nĩ mamakire na mamwendithĩria kũhurũka kwega.